Maito we mwega. My sister, how are you? I'm fine. Witagwo? Gitagwo Royce Jerry wa Wanjiru. Royce Jerry wa Wanjiru. Wa Wanjiru. Okay. Kwanyu niko? Witu ni Thogoto. Kihunguro. Agwina Dagoretti Center. Okay, niki gya kurehe guku? Ndarehe guku ni undu ni ndonire mwana wakwa ni anyandiki ni ahurire thimu Wednesday. Akijira ati ni aronire Facebook-ini thimu-ini yake muhoretwo mbica mwina my sister. Na ria ndonire Facebook-ini Facebook-ini agikuonia akinyonia agimwira iyo ni my sister. Aya bonyitire guo mwiroreri wa Kameme TV na mumeba wa Kameme FM. Ndatwira twina haha ni mutumia wi haha na ndatweyo ira ekonie bica ndirekirite last week ya mutumia turahuritwo bica nake twina no ngari tugietha andu ao na ngiandika details ya kuria okiumite na nikio ngwiraga mutambo wa Facebook kana social media no engihuvika no irehe kiguni thiini wa bururi na we umihuthagira na njira ya njuru please twagukania thiini wa ritwa ria Jesu umihuthagira na njira ria yagirire riu ugikirwo no wona ukionio bica ngionio bica niguo riu ndakinyirire ngioka nginya guku ngirwo ndingihota kuingira tondu kwari Wednesday ngirwo goka Saturday tene muno riu niguo njukirire umuthi thaa 9 no ndikumite Thogoto kumite mwana wa Kiserian tondu niguo njikaraga ndaiga njuke nigetha nginyire horo tondu mwana witu ni orire. Mwana wanyu tamba undaririe ni mwana niguo andu makiuga mwana makiuga kiuga mwana ri ni mwiritu witu ni wa miaka ta igana ngwiciria thaa ici niguo arathie miaka kindu ta 60 no wari first born koguo ni born 1958 okay koguo ni wari first born ni wari first ni muri na ciari baba itu ni arigite gukua ni twina mami mamu wanyu muoyo ina ni mukuru muno aikaraga ku onake Kiserian muregira guka nake niki we ni mukuru pio na kumaria mwana ni atwaraga na ku ati kumaria mwana wake wake orire ni anyitirwo ni high blood pressure ni ndurite na mathina ni undu wa kumurora riu we ni watigirwo murigo ucio ni ndatigirwo tondu nake uria wa mucokete ni akuire mutigitwo muraigana mutigitwo muri 5 mwana wanyu akiura ni turatigitwo turiana riu riria ndirakuonire na waboi witu niguo turamenyire riu turi 5 bado umwe ni akuire uria acokete uria wa mucokete. Okay, wigua waboi wanyu athire ku? Waboi njigua he mundu wahurire thimu akinjira ati ni ona ngoro hesabu no riu riria ndathire hesabu kimucaria ye muonire ukimwaga ne waigua ni kikiuru nake ni atukanirwo ni meciria nda nguhenga cibu ino thank you ya jajo ni atukanirwo ni meciria gutukanirwo gwake kwa meciria kwa imere ari muhonoku riu ye kanitha-ini ndi nikigiathire na mbere ari wa full gospel aki tutie nikigiathire na mbere atukanirwo ni meciria mwaka uriku kido 1997 ku kura gwa kiorire ri okay ni ritare mwico damonia 201 niguo mumwirega no ngari kuma 201 na ihenya mathabu ni miaka igana yo 201 na uyu 2018 yo ni miaka igana 17 years for the last 17 years ni orite mbere no mugicoka mukimuona for the last 17 years nduri wa muona ni ndi ndamuona muturite uguo mugetha wa boy wanyu tukimwetha no ri muracoka muramuona after 17 years tuhuritwo bica nake tumuritwo bica nake ni ngeretie maundu maingi tondu na hindi ria gathoni wa mucomba ari haha mwishimio no ndenda guka yani ndurite njukite ihinda ria Ngai ni rio riega ni ma na we uratwirorera kana we uratuthikiriria thiini wa page itagwo Manyari Original eno hene hari tungi fake no riu ino ina arumiriri kindu 47 thiorore bica iho tuhuritwo na
no ngari na mutumia twikirite hau gatagati. It's a long story, very sad. Riu koguo urona mutumia ucio uramwona niwe ndirona niwe nyoronire ni your sister. She's the one tondu na maitho make ri hindi arwarite njererie mwana na riu uria muhuritwe mbica nake ri ni ndamurora ngona ritho rimwe riake ni rironeka ni riria njui kuma riria ndaciarirwo ni. Okay. Koguo riu uronire niwe na niwe fiu we na mori gwake ko ringi ta ujigweta maritwa make taguo etagwo Lucio Wambui ayandikite Lucio Wambui Maina kivande Lucio Wambui Maina. Haya kai akiri oro mwega. Anyway ni mumwethete ni tumwethete na he indo ciake ciarĩ kuo my sister ũrĩa mũnini rĩ akĩrega nacio tondũ nĩ agũrũka indo takĩ arĩ na mũgũnda Kasarani no mũndũ wĩna mũgũnda Kasarani na nĩkĩo njugaga we ũcemanagia na mũndũ mũrwaru mũtwe kana meciria ndũkana mũkuwe ũguo ũyũ nĩ mũtumia wĩna ũyũ nĩ mũndũ wĩna indo ciake nĩ arĩ na nyũmba indo ciake Toronto Kasarani. Oh my goodness. My sister nake munini tondu ari na mbeca akimũĩtia kĩbandĩ tondu nĩ agarũranirie na akĩendia indo cia mwarĩ wa nyũkwa akĩendia indo cia my sister. Koguo rĩu thaa ici tũraria nawe your sister ndangĩkena angĩigua mwana wao nĩonekete tondu nĩ arĩire indo ciake. It's very sad. Na niĩ andorete nginya gwa CID nĩ tondu wa indo icio na ti indo ciake athũkũmĩte ngĩmwĩra tũcarie arute mbeca narĩ 2,000 mũcarie mwana wao tũthiĩ tũgacarie mwana no wona rĩu na horo wĩgie mĩgũnda nĩ ndĩraria ũhoro wa mĩgũnda tũkoiga thĩinĩ wa Gĩkũyũ Ngai aratuohora ũkombo-inĩ ũyũ atĩ tũrarĩana tũkarĩana nĩ tondũ wa mĩgũnda na mũgũnda ũyũ na arĩa manathũkũma mĩgũnda mĩingĩ gũtirĩ mũndũ wanathikwo ona ena gakuo ta ithandũkũ-inĩ amametigaga gũkũ ĩkoragwo karimoro kanini ũgathikwo na ũhoro ũcio ũgathira tũkũragana nĩkĩ. Last week nĩ njemanĩtie na maũndũ manene mũno tũrathikire mwana na ikuru. Anyway, na ndĩna rũgano rwega mũno ũhoro ndĩna riboti njega kuma kwĩ Governor Kiambu County na ndĩrenda rĩu ũgũkũririkania ũhoro wĩgiĩ mbeca tũtanathiĩ breaking. Ndĩrenda ciringi ciaku 5,000 andĩka kiugo tu bill ndũgatinde na no andĩka school either ũrĩa ũkwandĩka bill either school fees kana house rent ũrĩa ũkwenda kwandĩka kana thitima wandĩke ũrĩa ũkwandĩka ũtũme gwĩ ĩno nĩ freestyle ũtũme gwĩ 40082 na namba ĩyo nĩ ĩroka thĩinĩ wa screen ya Kameme TV. Koguo ndĩrenda wandĩke na ihenya niĩ ngũnengere ciringi ciaku 5,000 na ndũrarĩhio message ĩno no kwandĩka oro ũguo wĩyarie mũndũ wa Ngai nĩ kwĩyaria ũndũmĩre kũhĩtũkĩra 40082 ngũnengere 5,000 ithe ndigũkorwo ngũnyihĩirie mũrigo. Asante sana na tũgũthiĩ break ya kĩndũ ndagĩka 3 na twĩna mũtumia wĩ haha tũkoretwo tũgĩetha rĩrĩa tũroire mũrigo ũyũ we mũthikĩrĩria kana mũmemba wa Kameme Kayũ ka mũingĩ ithuĩ nĩ twawoire upon ourselves na hena mwanake weho ngwenda gũtambũra nĩ harĩa tũtaroya atĩ nĩ tũgũthiĩ on air ĩtagwo Joyfrey na mũtumia ũrĩa ũteithĩtie kũruta wĩra ũyũ akoragwo na academy harĩa Kasarani. Sister ya mũirĩtu ũyũ akoretwo mũthũku kĩongo akoretwo thĩinĩ wa Rwĩsambu na ikaraga companion yake kana arata ake arakoragwo na ngui 3 ciraikaraga nacio na makonia wagĩthaiga wĩ harĩa ũrĩ wa harĩa kawoci koragwo harĩa harĩa Park University manageria kũmuoya makamũthambia ta mũndũ ũtarĩ kwao. It's very painful. Mũtumia wĩna indo ciake ũndũ ũyũ nĩ ũhehenjete mũno. Mũtumia ũcio agĩtwarwo thibitarĩ atwarirwo ahũrĩtwo kũgũrũ gũkoinĩka akagurario mũtwe. Mũtumia ũyũ nĩ rĩtwa rĩake itararirikana no nĩ tũkamũrehe Saturday na kĩmwana kĩrĩa gĩtagwo Joyfrey arĩa mamũtwarire thibitarĩ na makĩmũtwara Mathare nĩ mũhonu aratũrĩte mwĩrĩ wake ũihũrĩte scale tondũ ndarĩ ethamba for 18 years. Thaa ici ũngĩona mbica ĩyo nĩ mũndũ reformed mũndũ mwega na nĩ tũrathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra
kurigitwo gwake na riu atu na sister yake na ni horo ria wamakie ni kuigua ati mutumia ucio ena indo ciake ni nduira ngitie na he mutumia murata wa ndio kana murata waku o wa gatundu mutumia we gatundu thutha wa gutwiria turare o gatundu turamenya ati your sister ni mundu wari na indo ciake Buroti Kasarani mundu hotete kugura Buroti Kasarani cio ti mundu wa itheru no handu ha mundu amoiguire tha ni guteka advantage I feel very sorry no ni tukwaria your sister tugatiga mwaiguana ni tondu ithu tutiukite kuhurithania andu tukite kurehe andu hamwe no ni ngwenda umenye we uratwirorera kana we uratuthikiriria indo itire bata ta mundu ni nguririkana he kiugo tweranaga na kiboi witu ati indo itire bata mundu niwe wi bata Ngai no amuhe indo hinde ithuĩ twatigirwo ni aciari niĩ ndĩ ta mwanake ũrĩa watigirwo kuo niĩ ndioire banga atĩ ndĩmaingate ndiamaingatire no nĩ ngũririkana nĩ ndamerire tũikare o hamwe na Ngai no athiĩte akĩrathimaga o mũndũ na kĩbui akiraga ũguo akanjĩra Ngai arokũrathima tondũ ndiamahamũrithirie na banga tondũ ndamenyire atĩ utonga wi moko na ni Ngai ni akandathima tiga icio cia thukumitwo ni gicea Ngai ni akandathima ciakwa my sister ni njui ni uraigua ruo ruingi muno na riu your sister aturite uguo heho-ini ahuragwo ni mwiyenderi ekagwo maundu ma magigi oh my goodness na ni mundu wina indo ciake mundu agaikara ta nyamu no Ngai arorathima mutumia ucio na mwanake ucio ni academy getagwo academy ni tukamurehe tumurecognize as a hero na mwanake ucio tondu riu thaici niwe urarekereirie mutumia ucio oh my goodness na udreda tuthie o break ya dakika 2 it should be 2 minutes then you want mitambo ya Kameme FM Kameme TV but on Kameme TV we will be still going on.